Nĩ ceceni ya Inoro TV. Maria tukuharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Kiongozi yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu, naambia yeye mambo yake ni matatu. President kũria atongoria a Kiambu matungatĩre mũingĩ handũ ha gũikara magĩcongoiranaga. Ndereti ya ũgai mwerũ wa icigo gũthiĩ na mbere gũtuthũra mawoni ngũrani. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds. Gavana Kawira kuga ndama cia mwaka wa 2027 nĩcio ciragagia ũtongoria wake. O haria hothe ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩũtarĩria ũrĩa bũrũri watinda. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ na niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto nĩ okĩrĩire ndũgamano cia ũteti iria igũmĩire kaunti ya Kiambu gatagatĩ ga atongoria amwe na gavana Kimani wa Matangi, agĩtĩtĩrithia ndarĩ hĩndĩ ekũhe mweke ũndũ o wothe ũngĩhĩngĩca mĩbango yake ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. Na tugacoga muhera o hanini, riboti ĩyo nĩ yakorwo na gathĩna kanini tu ka mĩtambo, no nĩ gũkorwo ĩgĩthondekwo na tũkũrehere na njĩra ndikandikĩru. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere, mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte thirikari nĩ ĩkũgathĩka mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri mũhaka-inĩ wa Isiolo na Meru itemi-inĩ rĩa kũnina ngero na hathara iria ciragarara ikoretwo ikĩyumĩria makĩria rĩrĩa kwara. Mũnini wa President ekwaragia arĩ mwena wa Isiolo igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki mũkaru Mohamed Laban wa rũhonge rwa ũramati wa betũrũ. Na mwĩroreri, nĩ twakorwo na gathĩna kanini tu ka mĩtambo, no nĩ tũrathondeka, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Shabikia na Mia. Bet with 100 Kenya shillings or more kwenye shabiki.com for you to stand a chance of winning amazing cash prizes whether your bet wins or loses. Kila Tuesday, 25 winners wanashinda 5,000 Kenya shillings each, na on Friday, 5 winners wanashinda 10,000 Kenya shillings each. Register, play and win. The more you play, the higher your chances of winning. Min shabiki na nadeku plus tena. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetagwo Paul Waiganjo, Brico Homes Limited, twina mugunda Jos Kamala ndagika 40 kuma Nairobi CBD na ni freehold titles. Thogora ni 480,000 na no uhe nginya ona mĩeri 6. Deposit ni 50,000. Oho twina broti mwena wa Matu na no ndagika 8 kuma Matu town na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora ni 330,000 na deposit ni 50,000. Ohoro makiria hura thimũ namba 0721 077 077 kana utusherere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. Utapepea kama kipepeo, wewe ni maridadi. Jerry kuhana atia? Kaĩ ũrĩ Kenya? Kaĩ onawe ũĩ gũkũ Maridadi Motors? Ndĩ mwega mũno gĩthingithia. Rĩu niĩ ũkĩnyonete gũkũ rĩ, ndũmenye ngumo ya Maridadi Motors ĩiyũrĩte diaspora guothe na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Niĩ ndoka gwetha ngari ĩ, ta njĩra nĩ gakari karĩkũ kega mũtumia ta niĩ angĩtwara. Gũra Toyota Harrier, tondũ wa import Toyota Harrier na Maridadi Motors ũroimagario na fridge ya mĩrango ĩrĩ ya ngiri magana macio ũraciara itanaganda. Matatũ. Matatũ. Kaba Maridadi Motors. Macerere Ridgeways Kiambu Road kana ũingĩre www.maridadimotors.com. Thimũ nĩ 0709 888 777. Maridadi Motors. Move your status. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this Bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like Daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa Premium Maize Meal nĩ mũtu ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ na ũbacĩrĩri mũnene nĩ athondeki njorua a mũtu wa ngima na cabaci. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Danbir. Prachi, Prachi, nĩkĩ ũreka? Tiga gwĩka. Nĩkĩ ũreka? Kĩhiko gĩtaragwo nĩ voluntary union. Koguo ona wĩna atumia 10. Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Unini-inĩ wao nĩrĩo anake matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ makahotha ũrũngarũ wao kanitha-inĩ. Aya nĩ mabatĩrĩ ya kanitha wa Gatoreki. Ngĩmwĩra kaĩ batĩrĩ ũcio njiguire kaĩ nĩendete andũ ĩ ngatuĩka o take. Ũthingu, ũigua na ũthĩni nĩyo mĩhĩtwa ĩrĩa moyaga, hihi nĩ mahinyagĩrĩria. Ti wega kũhenia mwana ũmwĩre atĩrĩ rĩu ithuĩ tũkorwo tũrĩ a Jesũ tũnyuaga maĩ marathime tũikarĩire Bible, rĩu ndũngĩhenia mwana ũguo. Ũgemu wa gũkunũrwo kwa mabatĩrĩ nĩguo metaga ũhiki wao na kanitha. Ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire. Tanĩra na Karo Kĩnyugo Mwaũra mũthenya wa Juma kiumia gĩkĩ mohoro-inĩ ma Inoro hwaĩ-inĩ na Inoro thaa 3 riboti-inĩ ya mwanya ya mũtũrĩre wa mũbĩa. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ. Na rĩu tũgĩcoka thutha o hanini, riboti ĩrĩa tũkwambĩrĩirie nayo, President William Ruto nĩ okĩrĩire ndũgamano cia ũteti iria igũmĩire kaunti ya Kiambu gatagatĩ ka atongoria amwe na gavana Kimani wa Matangi, agĩtĩtĩrithia ndarĩ hĩndĩ ekũhe mweke ũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhĩngĩca mĩbango yake ya ũthii wa na mbere kaunti-inĩ ĩyo. President oho nĩ arutĩire mũkana arĩa makoretwo makiungumia indo na mĩgũnda ya mũingĩ, kũrĩa athĩte komishona wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na wa kaunti ya Kiambu matigĩrĩre kĩrĩa gĩothe kĩigĩtwo kĩa mũingĩ nĩ gĩacokio orĩo. Wangari Maria wa Mũigana nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Cera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kiambu, President William Ruto nĩokĩrĩirie atongoria a kaunti ĩno kumana na ndũgamano cia ũteti iria cirehĩrĩra o gwakĩa, akiuga nĩcio mũhĩnga mũnene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Hakuna mtu yeyote ambaye atazuia maendeleo hapa Kiambu. Hapa maendeleo Kiambu ni lazima. Mwenye anapenda, mwenye hapendi, hiyo ni juu yake. Hapa majumba tutajenga. Hapa soko tutajenga. President Ruto augĩte nĩ arĩ na ũmenyo wa atĩ kũrĩ na itang'a iria hamwe nacio nĩ atongoria a hau kabere arĩa mehurĩirie indo na ithaka cia mũingĩ na ũguo kũhĩnga ũthii wa na mbere. Wewe Bwana Matangi, fanya kazi na wizara ya housing, si ndio? Mimi nataka niwaambie regional commissioner hapa, wale wakora wote wamevamia shamba ya serikali, wamekwama pale, waondolewe. Uliza watu wetu wa hapa katika mlima Kenya, wale ambaye rais ametupatia jukumu ya kumsaidia, tuweke bidii, kwa sababu sisi ni watu ya bidii, ndio tumuunge rais mkono aweze kufaulu. Niguo andũ aitũ. Icera rĩrĩ rĩa mũtongoria wa bũrũri rĩũkĩte rĩrĩa atongoria a kaunti ĩno mathiĩte na mbere na kũmanĩria ngata na itũũra-inĩ rĩa Kamwangi Gatũndũ ya rũgongo. Atongoria aya marika njikaikanio-inĩ ya mĩario kĩng'ang'a-inĩ, amwe magĩũkĩrĩra gavana Kimani wa Matangi nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kũmathiĩka mĩto-inĩ yao gũkinyanĩria ũthii wa na mbere matũũra-inĩ mao. Gũkũ nake gavana wa Matangi akĩrũma kĩni kwaga kũhe mweke arĩa augĩte nĩ itang'a iria ikoretwo ikionoreria ũtonga wa kaunti ĩno mĩhuko-inĩ yao. Kila mahali hata tukienda kujenga hospitali unapata kuna mtu kiongozi wa zamani mwingine alidanganya watu na matajiri wamenyakua ardhi. Kilio yangu imekuwa ni hiyo. Na tuache kupiga siasa na mashamba ya Kiambu. Si mambo ndio hayo. Hao vijana wanataka manyumba ya affordable housing. Wanataka kujenga. Kama iko watu wameiba mashamba, lazima warudishe mashamba ya umma. Lakini pia tusiwe na visingizio ya kusitisha miradi ya serikali. Mambo ya EPZ, mambo ya agro processing ambayo itakuja kusaidia vijana wetu wa hapa Kiambu. Mambo ya kujenga manyumba ambayo vijana wetu wengi hawana kazi waweze kusaidika. Tumeona hii shida ya kutojenga manyumba katika Kiambu County inakataria pale kwa kaunti ya Kiambu. Andũ aitũ tũikare thĩ twĩke kamũcemanio, gavana tũtongoretie, to put our house in order, maũndũ maitũ magĩre. President ũrĩa ũthũrimĩte tabarĩra citiganĩte kaunti-inĩ ĩno eranĩire kũrĩka gwa tabarĩra ici iria nĩ hamwe na waki wa barabara cia Mau Mau. Hiyo barabara ya Kandakomo ambayo imetusumbua sana itaanza kufanyiwa kazi ndio hao watu wakuwe sawa. Kwa hivyo saa ile umetutengenezea hii barabara inatusafu watu wa Gatundu North pamoja na watu wa Thika. Na arĩa mĩgũnda yao yahutirio nĩ waki wa demu ya Karĩmĩnũ merĩirwo nĩ mekũrĩhwo orĩo, kũrĩa President athĩte Minister wa Maĩ Alice Wahome atigĩrĩre mathirĩ maya nĩ marĩhwo mbere ya kĩmera kĩa mbura ya El Nino. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ndereti ya ũgai wa icigo no ĩragwatithio ũrugarĩ nĩ rĩciria rĩa atĩ icigo 67 cia ũmbunge irĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩ gatagatĩ-inĩ ka atongoria arĩa icigo ciao itarĩ ithabu-inĩ rĩrĩ, no maugĩte nĩ meharĩrĩirie kũnyitana na arunao nĩguo gũtigĩra gũtirĩ gĩcigo ona kĩmwe gĩgũkunderio mĩhaka mũgarũ na wendi wa andũ arĩa matongoragia aikari na atongoria. Waweru wa Nyambura nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Mũgambo wa ambunge arĩa icigo ciao cirĩ ũgwati-inĩ wa kũninwo nĩ ũndũ wa kwaga ithabu rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa andũ arĩa magĩrĩire kũrũgamĩrĩrwo nĩ mũmbunge rĩu nĩ wamũkĩrĩte ũrugarĩ mwerũ thutha wa ambunge arĩa matarĩ ũgwati-inĩ ũyũ kwĩranĩra atĩ nĩ mekũrũgama na arunao. And there is no constituency that is going anywhere. Kwa hivyo tuache hiyo vitisho mingi, tuendelee na kufanyia wananchi kazi ya barabara, ya shule na yale mengine ambayo iko kwa manufaa. Constituencies ndũngĩnyihanyihia oro na ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ othe arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩ na right ya gũkorwo marĩ represented, and so far gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na representation, na koguo gũtirĩ hĩndĩ tũngĩnyihia ona constituency ona ĩmwe. Ndereti ya ũgai mwerũ wa icigo ĩtuthũrĩtwo nĩ mĩario ya ũiguano ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere mwena wa Bomas, ĩrĩa atongoria a UDA manyitĩrĩire atĩ ndĩagĩrĩire kũhahũra mũingĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩkĩene gĩkuma mĩario-inĩ ĩno. We have too many people in parliament. We have too many constituencies, so that we should be reducing constituencies, not increasing. Na mimi nimeona hizi constituency wanataka kukata ni za hapa Rift Valley na za Central. Mimi sijui shida yao na watu ya Central na Rift Valley ni gani. Sisi hatutaki hiyo maneno ya dialogue. Judging by the past, hawa watu ya opposition wanataka ati tuzungushane hapo kwa dialogue, ati tufike wakati wa kuongea maneno ya VL. Na thutha wa kanjũ ya wathani kĩama-inĩ kĩa UDA gũkindĩra atĩ ithurano cia wamũrani cigatabanio tarĩki 9 mweri-inĩ wa Dithemba, atongoria aya nĩmehereirie wagagu wa kwenderera andũ amwe makĩnyitĩrĩra atĩ kĩharo nĩ kĩhingũre o mũndũ eyarie kũrĩ amemba a kĩama gĩkĩ. Tunawaomba wale wa ndugu zetu ambayo tunashirikiana pamoja waongee na rais na tuungane, waunge hii chama so that we have one strong political party that is not tribal, that is not regional, but it is a national party for the people of Kenya. Kĩama kĩa UDA kĩna mũbango wa gũtambia mĩri yakĩo na njĩra ya kũgucĩrĩria andũ milioni 15, ũndũ ũrĩa wĩrĩkanĩte atĩ ũngĩhinga no ũhũthĩrie President William Ruto thabarĩ ya gwetha itĩna rĩa kerĩ rĩa wathani wake. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Thengio Waweru wa Nyambura nĩ riboti ĩyo. Na rĩu tũkĩrora kaunti-inĩ ya Meru, gavana wa Meru Kawira Mwangaza nĩ anyũrũrĩtie mĩbango ĩrĩa ĩrarĩrwo ya kũmũhagũra, akiuga gũtirĩ na itũmi njiganu cia gwĩka ũguo. Ĩndĩ nĩ njama ĩrathugundwo nĩ thũ ciake cia ũteti ikĩhũthĩra mbunge ya kaunti na itanya rĩa kuoya gĩturwa gĩake gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Kawira arauga mwaka ũmwe ũrĩa athanĩte Meru gũtirĩ ona ndururu yũrĩte kana ĩkahũthĩrwo ũru ũrĩa ndeto irathiũrũrũkio, na atĩ Meru nĩ ĩmwe ya kaunti iria cigĩte rekondi ya wĩra mũrute wega. Gĩikaro-inĩ na ceceni ya redio ya Muga FM nĩkuo gavana wa Meru Kawira Mwangaza aitĩrĩirie maĩ mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya kũmũhagũra, akiuga nĩ njama ithugundĩtwo nĩ thũ ciake cia ũteti. Hizo issues zimeletwa na siasa, tamaa za siasa. 2027 politics zimeanza Meru. Augĩte thutha wa igeria rĩa mbere rĩa kũmũhagũra nĩ macokanirie ndundu na atongoria angĩ Meru na makĩgĩa na ũiguano, na rĩrĩa kũragĩire thigithigi rĩngĩ ageria kwaranĩria na ma MCA nĩguo aramenyire nĩ gũtindĩkwo maratindĩkwo nĩ ciama ciao. Hata kama watu wanatafuta impeachment, you can't get an answer minus a formula. Huwezi kuweka impeachment ambayo hauna grounds, kwa sababu sisi kama county hatujapoteza hata shilingi moja ya mwananchi. Kũringana nake nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona atongoria amwe makĩiga ũkoroku wao wa kwenda gũgatuĩka gavana gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027 mbere ya ũtungata wa mũingĩ wa Meru. Ũhoro ũyũ ũkĩte rĩrĩ mũnini wake Isaac Mutuma arĩ mbere ya kamĩtĩ ya watho mbunge-inĩ ya Meru augĩte ndariri cia mathĩna gatagatĩ gake na gavana ciambirie ona matoete muma wa wabici. On the date of taking the oath of office, that is on 25th of August 2022, when I sent the list of my guests, instructions came from the sister to the governor, one Miriam Guantai, that ignore this list, and I can confidently say that is when I knew that all is not well. Acukeire gavana Mwangaza kũhotomia ũtungata wa wabici yake, akiuga nĩ atunyirwo ngari ĩmwe harĩ igĩrĩ iria ciarĩ cia wĩra na igũrũ rĩa ũũ no aimĩtwo mbeca. I talked to the CC Finance, Madam Kadono. She decided, out of her own will, she decided to raise the facilitation to 200,000 per month. This continued up to the month of April. That facilitation stopped. Kũringana nake nĩ ageretie gũtũmana kĩama kũgerera maabitha a thirikari, atongoria a ndini, athuri a ndundu ya Njoro Ncheke, no ndoĩ kana ndũmĩrĩri ciake nĩ ikinyaga kũrĩ gavana, kuona gũtirĩ ũcokagia ũhoro na nĩkĩo arakinyire handũ aratua itua rĩa kwaria. As Meru County, we are losing, we are missing the point, we have lost the track, and we need to redirect this water back to its original flow. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, gavana Kawira Mwangaza augĩte we ndarate kĩoneki gĩake. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui wa Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, ene matatũ na nyitite rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ arĩa makoragwo na sacco ya 2NK nĩ mamũkĩrĩte gĩthomo kĩa moguni ma kwerũhagia insurance ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire kuma kũrĩ kambuni ya Direct Line Assurance. Gĩthomo gĩkĩ no kĩhĩmbĩirie mĩtaratara ya gũkinyĩra marĩhi thutha wa mũtino na njĩra ĩtaroya ihinda iraya. Mũrũgamĩrĩri wa wendi kambuni-inĩ ya Direct Line Chris Katiwa anyitĩrĩire atĩ marĩhi ma mĩtino mĩingĩ macerithagĩrio nĩ andũ aingĩ kwaga gũtaũkĩrwo nĩ njĩra ya kũmakinyĩra. Kuna shida yoyote kwa barabara, report to 2NK so that 24,000 4,000 whereby wata na members magithomithagio ni undu wa insurance, for example ni undu wa claims iria ikoragwo kuo, koguo nitukwendaga magie na education, koguo nitugwitite andu a Direct Line nigetha moke mamathomithie. Ĩno nĩ very important harĩ mũmemba kũmenya ndereba ũrĩa andĩkĩte karĩ na license yake kana nĩ valid ka PSV yake gĩtwana na ngari rĩa barabara rĩ insurance yake ndereba ena license yake ni valid. When an accident has been reported, there are some areas where our clients fall short of. For example, in terms of reporting claims, whenever they're served with court documents which have legal implications on their end. So we're bringing them up to speed on how to go about court processes. The biggest mistake that they make is failing to report a claim. So if a claim is not reported, the company might not know of the claim and also the defense. Na rĩu tũkĩmũrĩka riboti itũ ya mwanya mũthenya wa ũmũthĩ, ũnini-inĩ wao nĩrĩo anake aingĩ matuaga itua rĩa gũteanĩria ikeno iria ciũkanagia na wĩthĩ, makahotha ũrũngaro wao kanitha-inĩ nĩguo matungatĩre Ngai na mũingĩ. Aya nĩ mabatĩrĩ a kanitha wa Catholic. Thutha wa kũingĩra thukuru na gũthomera ũbatĩrĩ ihinda rĩtanyihĩire mĩaka 8, batĩrĩ makunũragwo na kuoya mĩhĩtwa ya ũthĩni, ũigua na ũthingu. Ĩ hihi nĩ kũrĩ hĩndĩ mĩhĩtwa ĩno ĩmahĩngĩcaga? Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki witũ Karo Kinyugo Mwaura. Kuma class 7 rĩ ngĩambĩrĩria gũteithagia catechist gwitũ gũthomithagia kĩrĩra. Ũguo ndathomithagia twana tũrĩa twagĩkĩrĩra ndĩ kuma 7 nĩ ndendaga mũno gũkoragwo kanitha-inĩ. Rĩu na nĩgetha nginyona ngakinya gũthiĩ seminary rĩ, mami nĩ kũmwe nĩ ndamũhenirie ngĩmwĩra ndathiĩ gũcaria wĩra. Tondũ mami rĩ kuma ndĩ o kamũndũ kanini rĩ twarĩ arata mũno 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 makĩria, na nĩonaga hihi ta ndathiĩ gũtuĩka father rĩ ta ngũmũraihĩrĩria. Akĩnjĩra baba mũtheru nĩ ara acceptire retirement ya Bishop Luigi Payaro na nĩ niĩ arathurire nduĩke bishop wa diocese ya Nyahururu. It was a shock for me because ti kaũndũ ndecirĩtie kana ngeciria atĩ ona no gũke kĩũndũ ta kĩu harĩ niĩ. No rĩrĩa twainũkaga twĩ na my father twakinya handũ hetagwo Gathirĩti tũgĩcoka mũciĩ ngĩmwĩra kaĩ batĩrĩ ũcio njiguire kaĩ nĩendete andũ ngatuĩka o take. Ũka mũhiki wa Kristo Wĩkĩrwo itunga akĩina itunga akainaina gũkũ ũkandimaya ũkabatĩrĩ mwende wambĩrĩrie gĩkeno kĩrĩa mwathani agũthondekeire kuma rĩrĩa thĩ yombirwo gĩkeno kĩu kĩega ũguo na ndũkende gũgĩta nĩ mĩago ya thĩ ĩno igagũikia icua-inĩ. Rĩrĩa mami ndarengaga keki nĩ ta ũhiki wakwa ndamwĩrire ndamũrũmirie ngĩmwĩra arĩe nĩyo ya ũhiki wakwa ndageterere ũhiki wakwa ũngĩ. Father Mũgatoreki ndabatiĩ gũkorwo na kĩ ona kĩ. Kĩrĩa Father Mũgatoreki abatiĩ gũkorwo nakĩo nĩ indo igĩrĩ tu, ithandũkũ rĩa mitha na gĩtabu kĩa mahoya gĩtagwo breviary. Koguo fathers matirĩ mĩgũnda, father matirĩ manyũmba. Property belongs to God. The priest belongs to God. Nĩ cia gwĩka atĩa thengia cia kũmũteithia gũtũra life na gũteithia angĩ. Mami nĩwe warĩ my best friend and she remains even today. Ũhoro wa ũngai ndagucĩrĩirio nĩ mamu maitũ rĩ na bamĩrĩ yao nĩ mendete Ngai mũno mũno. Koguo niĩ ndarũmĩrĩire maitũ kuma ndĩrĩ o mũnini. Maitũ ndũgĩũke wone mũhiki ũrĩa ũiguaga watũmire ciana ciakwa itune njuĩrĩ ũrĩa watũmire mbutwo wĩra. Githĩ nĩ mũhiki mũthaka ũũ, githĩ nĩ mũhiki. Riboti ĩyo ya mũtũrĩre wa mũbĩa ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Karo Kinyugo Mwaura nĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera na njĩra ndikandikĩru mohoro-inĩ maitũ ma Inoro thaa 3 koguo ndũgathiĩ haraya no ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Think Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmaland Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nĩ ĩrehete kĩhonia thĩinĩ wa thogora ya mĩgũnda na rĩu nĩ marugũrĩtie mũtambo wa website na no ũtũme short code kũrĩ 23878 wandĩke kambuni ĩrĩa ũrenda kũmenya kana ĩrĩ thĩinĩ wa association. Ndakũgeithia mwĩroreri wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Waderi kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ 7 kuma mweri 2 o nginya mweri 8 mweri-inĩ ũyũ tũraingĩra mweri wa 10. Nĩkĩ nĩ kĩũngano kĩa ũhonio na mũtungati mũnene nĩ Apostle Dunstan Maboya. Sintaogopa magonjwa tena. Asante Mungu kwa ajili ya heshima na baraka katika maisha yangu. Magĩteithania na Bishop Jehia. Noguo nĩ ndĩrakũnyita ũgeni kuma kanitha-inĩ wa Christian Foundation Fellowship gũkũ mũciĩ wa Kiambu. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia aitũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 2022 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Faraja Heights Limited, buroti na title. Gũkũ Faraja Heights, warĩkia kũrĩhĩra buroti yaku tũtikũheaga story. Tũkũneaga title yaku na ihinda rĩa wiki 3 peke yake. Twĩna buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twĩna buroti mwena wa Gorifa, commercial plots cing'ethanĩire na Kenchi na no ũige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre tũrakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ tũgũtware free site visit. Namba itũ nĩ 0710 594 594 kana ũtũcerere wabici itũ Ruiru Kĩhunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Gũkũ gwa Faraja Heights nĩ mathabu mathiru, buroti na title. Jipange na Viusasa. Jipange na Viusasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viusasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi 3,000,000 cash money. Kushiriki, piga *487*3#, chagua Jipange na Viusasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe, unaenda nywe. Jipange ushinde mamilioni na Viusasa. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere gũikara mĩtambo-inĩ na rĩu tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ngwatanĩro ya ikundi cia Ũkristo University-inĩ, college na thukuru-inĩ cia kothi cia moko nĩ ĩkũngũĩire mĩaka 50 ya gũtheremia Ũkristo gatagatĩ ka arutwo igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio University-inĩ ya Nairobi. Ngwatanĩro ĩno ĩkoragwo na amemba 64,000 kuma ceceni 215 cia gĩthomo na kambĩini ya kũgucĩrĩria arutwo aingĩ ta ũrĩa kwahotekeka no ĩrathiĩ na mbere. Igongona-inĩ rĩrĩa rĩhumbĩtwo riri nĩ atongoria a ikĩro itiganĩte arĩa nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri wa aruti a wĩra kambuni-inĩ ya Royal Media Services Rose Wanjohi na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũrangĩri Peter Mariru. Ibuku rĩa thabarĩ ya gĩkundi gĩkĩ nĩ rĩrugũrĩtio. Focus nĩyo ĩbundithĩtie yaheire mĩri na foundation ya ũhoro wa ũtungata, ũhoro wa ũtongoria na maũndũ macio mothe, na nĩkĩo ndĩ very very happy gũkorwo ndĩ gũkũ tũgĩ celebrate 50 years ya Focus. Nĩ ministry nyendete. This is a movement that has really helped many, many individuals, especially in the Christian sector, to grow themselves, to ground themselves in matters of integrity, living a life of values. Na hau mwiroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na ngakĩoka no gũthiĩ na mbere kwĩrora ceceni ya Inooro TV kuona mohoro maya na mangĩ maingĩ marĩa andĩkĩtwo mohoro matinda makĩharĩrĩria. Nĩ tũgũkũrehera na njĩra ndikandikĩru wona ciehanda thaa 3. Ngagũcokeria ngatho o rĩngĩ. Mũtaũri witũ na rũthiomi rwa ciĩko nĩ Wangari wa Macharia, niĩ nani njĩtagwo Kate Muthoni. Prachi nĩ mwarĩ wa maitũ, nĩ sister yakwa ũrĩa mũkũrũ. Sorry Prachi, nĩ sorry. Hena gĩtũmi kĩnene mũno kĩrĩa gĩtũmĩte mamu wa Prachi age kũmũthitanga. Ũngĩkorwo na ũma atĩa atĩ ndathitangĩtwo? Madam, macira ta maya nĩ ngoretwo namo. Prachi ndĩraigua wega. Nĩ kũrathiĩ rĩu. Marũa ma Paũlũ ma kerĩ kũrĩ Timotheo mũrango wa 4 mũhari wa 7. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa-rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio-rĩ, nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Ngũnyite ũgeni rĩu twamũkĩre imenyithia cia ikuũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Beth Wanjikũ Kĩmiti kana wa Kariũki. Nĩ mwarĩ wa Tigaire Kariũki Kĩbe na wa Gĩthĩ Kariũki. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Gideon Kĩmiti Karanja. Nĩ nyina wa Karanja na Catherine Kariũki na Beria wa Kanyi na Kĩbue, Nancy wa Gĩthĩ wa Njohi na Wanjikũ Kĩbe na wa Ngũi na Macĩ wa Mbũi. Aciaranĩirwo na Festus Kabo na Atigaire Kĩbe wa Mũyũ Irũngũ na Gĩcũkĩ. Ararĩ tata, cũcũ na maitũ wa aingĩ. Kũracemanio Nairobi All Saints Cathedral Hall, Thika Casket Premier na gwake Karũndũ Village o mũthenya. Mwĩrĩ ũtũ Jamii Nursing Home Karatina wa kerĩ mweri 3 wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Ica Kinyagia Karũndũ Mũkũrwe-inĩ Nyĩrĩ County. Beth Wanjikũ Kĩmiti kana wa Kariũki koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Veronica wa Njeri Kĩbacio. Nĩ mwana wa Tigaire Hezekia Gakuru na Maritha wa Mbũi Arwathia kĩa wa Mbogo. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Yoda Peter Kĩbacio Kĩrorong'u. Nĩ nyina wa Stephen Kagwathĩ na Sara wa Shinga, John Gakuru na Ruthu Njeri, Neri wa Njirũ na Paũlũ Njoroge, Mace wa Mbũi na Mũtigaire Abraham Maina, Alice Njoki na Peter Ndũng'ũ. Nĩ mwarĩ wa nyina na Mũtigaire Isaac Nyomo, Dorcas Muthoni, Mũtigaire Lucas, Grace Nũngari, Mũtigaire Charles Kamau na Mũtigaire Mĩrĩ wa Ngarĩ. Atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio Milano Hotel Nairobi na mũciĩ gwake Ororungai Village Naikuru. Mwĩrĩ ũkarutwo Mash Funeral Home Naikuru wa kerĩ mweri 3 wa 10 thaa 3. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ororungai Village hakuhĩ na Kabarak University. Veronica wa Njeri Kĩbacio koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Kimani Kamau wa Iganjo. Ahurũkire tarĩki 26 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ wa Mũtigaire wa Iganjo Kamau na Paris Nyambura wa Iganjo. Maciaranĩirwo na Ng'ang'a wa Iganjo, Mũtigaire Mbũgua wa Iganjo na Ngũgĩ wa Iganjo. Nĩ mũthuri wa Hana wa Shera Kamau. Nĩ ithe wa Nyambura wa Iganjo, wa Mbũgũ, Mũthoni, wa Njirũ na Njoki. Nĩ guka wa Nduta, Hana, Njũgũna, wa Ngũi, Kamau, Gaciĩ, Nyambura, wa Shera, Waithira, Jasmine, Vero, Mesut, Mire, Joe, Wachera, Gabriel, Joshua na Muthoni. Atigaga cũkũrũ kamwe nĩko Kĩmathi. Kũracemanio gwake mũciĩ Thũgũnũ Ikasambara. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home wa kerĩ tarĩki 3 mweri wa 10 thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thũgũnũ Ikasambara kuma thaa 5 cia rũcinĩ. Hurũka thayũ Joseph Kimani Kamau wa Iganjo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Margaret Njeri Nyoro. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Nyoro Njũgũna. Nĩ mwana wa Tigaire Mũyana wa Njagĩtiha. Nĩ nyina wa Sera wa Nja, Kĩhang'o wa USA, Samuel Kuria, Rachel Muthoni, Helen wa Ngarĩ, Bernard Ndũng'ũ, Tesi Nyoro na Susan Nũngari wa Canada.